Maria tukuharireirie Inooro hwaini. Gikundi kia imulu kumenereria thirikari ni uige wa ciiko cia wagarari wa ihoto cia muigi. The purpose of this analysis is to establish the exact number of the people of Kenya whose iris was scanned. Minister Kindiki kuga thirikari ni kwambiriria guthurima uhuthiri wa mbeca cia nenda-ini. Turenda mundu wa thika akuhiririo ni utungata uria kwagiriire. Ataramu na athomi marenda Kiambu igayanio na gutwika kaunti igire. Ni tariki 14 mweri wa kenda mwaka ni wa 2023 so shokeria gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu tutariria uria bururi wa tinda ni njitagwo Kate Muthoni umemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiingira mohoro-ini maria tukuhariirie. Thirikari ya Kenya Kwanza ni ifujite rekodi hari wagarari wa ihoto cia umundo ihinda-ini ria mwaka umwe wa wathani wayo. Riboti-ini iria irekereirio ni gikundi gitari gia thirikari gia gutetera ihoto cia umundo kia IMLU yonanitie mwaka umwe kuonekete ciiko 482 nyingi ciacio ikihutia andu ethi a miaka ya 18 kinyagia 35. Kumana hari na ciiko ici 128 ni cia ikuo iria ikoretwo ikiumana namo ikoretwo igicungirerio moko-ini ma abitha a honge ngurani cia ugitiri guku nacio cia kunyarirwo ni 351. Kuringana na gikundi gitari gia thirikari kia IMLU ihinda-ini ria mwaka umwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza muigana wa ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu ni uthiite iguru na gikiro gitari kioneka ihinda-ini ria miaka 10 mithiru ire ciiko 482 tutitwo na kesi ta icio miaka 10 mithiru na hari kesi icio 482 ni tuonete ati ikuo iria ihanikite moko-ini ma ofisa ma aborithi kana nda makurire cell kana makurire prison kana makoragwo ni Kenya Wildlife Service kana makoragwo ni Kenya Forest Service ni ikuo 128. Aria mahutitio na njira nene ni andu ethi agatagati ka miaka 18 na 35 undu uria kuringana nao ni mugaru na kiraniro gia thirikari gia kunyitirira andu ethi. Turona kiraniro kiu gitikinyaneire tondu acio nio makuite aria ingi muno kana magakorwo kihoto kiao kiunitwo makiria. Thirikari ya Kenya Kwanza no yorotetwo ni kwaga kuigiririka na kuhinga mihango ya gukinyira kihoto kia aya manyariritwo na kuragwo. Mathio thina wa police station na maragirio ku record statement ku kogo matira heo B number na matira heo P3 form. Tukasona tukona president mwenyewe arugamite muingi-ini agacokeria borithi ngatho o riria moragite andu 128. Kaunti ya Kisumu ni kuonekete ciiko nyingi iria 148 Nairobi ikarumirira na ciiko 128 na kwa Migori na Naikuru gukandikithio ciiko 24 o kaunti. IMLU irauga na gutwika kuri maundu thirikari eranire na ni hingitie ta kufunja gikundi kia maabitha a borithi kia SSU na kuhe ruhonge rwa borithi wiathi wa kwirugamirira kibeca ni kwagiriire kumanagia na riu mekirira na njira nene uhoro wa gutia watho. Magiheshima katiba marumirire watho na mahota ku implement decisions cia magoti ithuothe tuli protected. Gikundi giki kia IMLU no kihinyiririe thirikari enyitirire uthuthuria wa honge iria ciirugamitie ta commission ya bururi ya kurora ihoto KNHRC na ruhonge rwa guthurima uruti wira wa borithi IPOA. Ngiribotera Inooro TV retwa kwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui ni riboti ona tugithie na mbere. Kenya yagiriire kwanjia guthurima uhuthiri wa mitambo ya ukinyaniria ya gutuma na kwamukira mbeca mutaratara-ini uria uikaine ta crypto na uu ni kuringana na minister wa ugitiri akiuga waga guthurimwo no uhuthike guthambia mbeca kana kuhe itoi mbeca.
Minister Kithure Kindiki augite o ari mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini hindi ya gucokia ciuria ciigie uthuthuria uria rathi na mbere wa Worldcoin. Thutha wa andu kwiyumiria na njira nene mweri wa mugwanja mwaka uyu niguo maheo mbeca nacio mbica cia maitho mao cioyo ni kambuni ya Worldcoin, thirikari ni yarugamirie mihang'o iyo na ikianjia uthuthuria. Kambuni ya Worldcoin ni yandikithitio bũrũri-inĩ wa Amerika, na ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari irathuthuria ni kana andu ni mahenirio niguo mbica cia maitho mao cioyo. We have recorded approximately 26 statements from witnesses and persons of interest. Imwe cia macini iria ciahuthikire ni Worldcoin itwaritwo kuri ruhonge rwa waraniria rwa CAK niguo ithurimo makiria. The orbs and electronic gadgets have been submitted to the Communications Authority and the Cyber Forensic Laboratory, and they are currently undergoing through forensic analysis. And the purpose of this analysis is to establish a number of things, including the exact number of the people of Kenya whose iris was scanned. Omwe wa maundu maria mangi meyumiritie ni uria muingi watengereire mbeca utegwiciria iguru ria ugima wao wa mwiri. Iris, the scanning of iris is one of the most intrusive data harvesting methods. There are other methods, but the scanning of the eyes is quite intrusive. It's deeply intrusive. Number two, experts say that the biological consequences of that intrusion, it could be disastrous. It could be life-threatening. So, omwe wa maundu maria mangi Minister Kindiki augite bururi wagirire guthurima ni uhuthiri wa crypto kuria mundu agituma kana kwamukira mbeca nenda-ini cia ukinyaniria atekumenyeka. Njira ino ya gucenjania mbeca ndirugamirirwo ni bengi nene ta mabengi na kambuni cia thimu, uguo no ihuthike uru. Because of anonymity and non-regulation and the online nature of the business and the ability to move financial assets, which are not legal tender, but they are financial assets, from one jurisdiction to another without detection, gives room for the movement of finances outside the legal framework, which can benefit criminal activity. Nigukoretwo na ndereti ya kana ihinda ni ikinyu bunge icenjie watho niguo bengi nene ihote guthurima nginya ucenjania wa mbeca kuhitukira internet. We should ask ourselves whether cryptocurrency should continue to take place without regulation, without the CPK oversight, or we should recognize it and regulate it and move on. The grey situation we are in, our continuous maintenance of a middle ground is not helpful to the country, and it threatens both our security and our sovereignty as a country. CS Kindiki augite ministry yake ni ithondekete kamiti ya mwanya ya guthurima na gutemania mendekithia mori ugitiri wa bururi ungigacirithio muno makiria nenda-ini cia ukinyaniria hari ucenjania wa mbeca. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thegio Mucoki ni riboti ona riu tukira kaunti-ini ya Kiambu. Ataramu a honge itiganite ya kuma icigo ithano cia ubunge iria iri Kiambu ya irathiro ni manjiriirie kungania irore cia aikari icigo icio makienda kaunti ya Kiambu iganio ituike kaunti igiri ya Kiambu na ya Thika. Ataramu acio maugite icigo cia Gatundu ya Rugongo, Gatundu ya Kianda, Thika, Juja na Ruiru itikoretwo igitungatwo uria kubatie thengia ya gucangira na njira nene utonga wa Kiambu, na riu marenda bunge na Senate imateithie kwiyahurania kuma Kiambu.
Ataramu aya na athomi kuma icigo cia ũmbunge cia Gatundu ya Rugongo, Gatundu ya Mũhuro, Thika, Juja na Ruiru macemanĩtie Thika makĩarĩrĩria ũrĩa mekũngania irore makĩria 300,000 kuma kũrĩ aikari a icigo icio cia ũmbunge makĩenda ciegae kuma kaunti-inĩ ya Kiambu cituĩke kaunti mwanya, kaunti iretwo Thika. Gũkũ Thika na nĩkuo twĩna andũ arĩa aingĩ mũno, nĩmoigua twĩna andũ milioni 1. Nĩ district cigana, nĩ county cigana thĩinĩ wa Kenya mena andũ milioni 1, iria nyingĩ cina thĩ wa milioni 1 na ciretwo county. Ithuĩ tũngĩgaĩrwo rĩu tũtuĩke Thika county tũgũkorwo twĩna makĩria ya milioni 1. Mũtirona hau hena kĩhoto tũimĩtwo na kĩhoto kĩu nĩkĩo tũkinyĩrĩte. Matongoretio nĩ Kinuthia wa Mwangi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa mahinya thirikari cia kaunti cikĩũmbwo, maugĩte kwa ihinda iraya icigo icio 5 iria cikoragwo irathĩro rĩa kaunti ya Kiambu citiamũkĩraga ũtungata ũratwarana na itemi rĩacio harĩ magoti kũrĩ thirikari ya Kiambu, na rĩu marenda meikarie. Tũroiga ũndũ ũmwe, tũrenda mũndũ wa Thika akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩrĩga nĩ tũmenetwo kana he mũndũ ũtatwathaga wega, no kĩrĩa tũragayana rĩ twĩ haraihu mana na harĩa kĩgayagĩrwo, koguo tũtikinyagĩrwo nĩ bũthi wothe kana nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 90 icigo icio 5 citũrĩte irĩ gĩcigo kĩmwe kuma rĩrĩa marĩ district-inĩ ya Thika mwaka-inĩ wa 1933, magĩcoka magĩtuĩka gĩcigo kĩmwe gĩa Gatundu hĩndĩ ya wĩyathi, magĩcoka gũtuĩka Gatundu na Juja, kũrĩa Juja yakuĩte icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja na Ruiru. Kiambu no tũkene mũno ĩgĩciara ĩciare kana kangĩ, na kana kau nĩko tũreta Thika county. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twana tũkũingĩha mũno rĩ na thani nĩ ĩmwe rĩ nĩ tũkũhũna, koguo ingĩhoya reke thani ici cituĩke 2 nĩguo twana tũrĩa twĩ gũkũ rĩ tũhote kũhũna. Rĩu marenda mũingĩ wa matũra macio wĩtĩkire kũheana irore iria magacoka matware mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, makĩenda nao ambunge mamahĩtũkie. Tũkwenda manyite mbaru na ithuĩ tũkũmanyita mbaru na ithuĩ na tũmanyitĩte mbaru tondũ ithuĩ twamathurire. Tondũ haha nĩ harĩa haretwo exercising our right directly or exercising our authority directly. Mahoya mao maroka rĩrĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Bomas gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro wa Azimio, kũrĩ na amwe marendekithia mũigana wa kaunti cia bũrũri ciongererwo. Ingawaji hili swala haliko katika ajenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani Mheshimiwa Simba Arati kwamba Kisii ingekuwa na at least Abagusio ingekuwa na 3 counties ya Kisii, ya Gucha na Nyamira. Kũringana na watho, rĩendekithia rĩrĩ rĩa aikari a icigo ici 5 cia Kiambu ya irathĩro rĩrabatara kũhetũkio nĩ ambunge arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, na rĩcoke rĩikĩrio kura ya mawoni. Thegio Njoroge nĩ gũtwarĩria riboti ĩyo, na ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkomba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya. Nĩtũracokereria tũrĩ na mangĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wari 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twina marĩhi ma kahora kahora. Tuhurire thimo 0746667456 kana tucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discount utangĩtigithia.
Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaini, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Climax Beauty College. Ne college taburi kanite hare othomithania wa beauty na computer. We mwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College. Tuthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Guku Climax Beauty College ne twĩkĩrĩire muno maũndũ ma discipline ni ũndũ wa kũiga mũrutwo etĩkĩrĩkĩte society-inĩ. Mũciari ũguo nĩguo kũrĩ. Rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharĩrie agatuĩka mwandĩkani. Tũcerere Ruiru Bypass Kĩhunguro kana ũhũre thimũ namba 0700 81 88 88 o rĩngĩ 0700 81 88 88. Nikiroka kugira wabici-inĩ runo wako heizio tio ũrandoerwo no ndirakũria atĩ nini nuruku nikiuragira ku wabici nginya umuthi uyu nie ndiendete guthecwo cindano thia ngamera okorwo ni hari ndawa ingiheo kaba heo. Prita niki ndoe thimu oya thimu ni ndamenya uhoro wa ma ndena woira ndoe thimu. Nitwacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Arĩmi a makadamia guothe bũrũri-inĩ maya kũgunĩka thutha wa thirikari kweheria watho wa wendia wa makadamia makonyore kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Arĩmi na endia nĩ makenereire ikinya rĩu makiuga watho ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria kũrĩa maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmahũra njeki gũkũ makĩranĩra kũramata mĩtĩ ya makadamia nĩguo kuongerera umithio. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, riboti ĩno ĩrĩ na Boni wa Thuku. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arũgamĩrĩri a makadamia kuma kaunti-inĩ 5 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mereirwo kũgunĩka na njĩra nene kumana na rĩrĩa thirikari ĩraregaririe watho wa mwaka wa 2009 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩoha arĩmi moko ma kwendia ngandamia itarĩ ngonyore. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa natuku arĩmi makoretwo makiona ruo kumana na watho ũyũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũũcenjia, no rĩu nĩ ũigĩte keheri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3.
nĩ magarũrire section 43 makimĩta section 45 AFA Act. Na ona ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ thirikari ĩno ya William Samoei Ruto ĩraingĩrire na rauga nĩ gũteithia Wanjikũ na nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ, ũcio watho ũngĩatũra ũnyarirĩte andũ, tondũ ona ene iganda icio nene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa arĩ oka akera andũ nĩkĩ gĩtũmĩte makandamia mage thogora. Maugĩte atĩ kuma rĩrĩa watho wanjĩrĩirie kũrutithio wĩra, arĩmi matikoretwo makĩhota kwendia makandamia mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia thũgũrĩ ĩno, kuona atĩ agũri aingĩ matikoretwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na igũrũ, na tũngĩkompea harĩa March tũragũraga makandamia kĩbaũ. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũragũra ũtoĩ kũrĩa magũthiĩ, o process o ũige, na no tũrie thirikari ona wegerie mũno kũgeria gũtwethera thoko cia makandamia marĩa processed, na nĩ tũgũteithĩka ta arĩmi. Ũguo njĩra mũrĩmi ndagakue ngoro, all is not lost, na makandamia nĩ makũgĩa bei ĩrĩ. Na kuona atĩ thũgũrĩ ĩno rĩu nĩ hingũrĩtwo, arĩmi morĩtio kũramata mĩtĩ yao ya makandamia na njĩra nene nĩguo manjĩrĩrie kuona umithio. Ũrĩmi wa makandamia ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũtũroretio mũthĩ, nĩenda kũmwĩra ndakakue ngoro atĩ thoko-inĩ nama nĩ ĩgũkorwo ĩkĩbua. Koguo ndagatuĩke matigakinye vandu matuĩke nĩ magũtema mĩtĩ yao ũrĩa amwe tũraigua makĩaria, tondũ nĩ twĩci maũndũ nĩ makũbua. Koguo niĩ mwĩhoko ũrĩa ingĩhe mũrĩmi nĩ atĩ ndakagerie gũtema mũtĩ wake. 2024 nĩ akuona ũgarũrũku, nake minister etĩkĩre eherie watho ũcio completely. Watho wa AFA wa 2009 ũkoretwo ũkĩgiria wendia wa makandamia kuma nja wa bũrũri itarĩ ngonyore, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wacio kũgũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku nĩ riboti ona rĩu tũkiuma ciĩgiĩ ũrĩmi tũingĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa thirikari nene ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteanĩria kĩgĩma kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo NHIF na gũgĩtua kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ kũrĩkanaga ta SHIF. Marĩhi kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ mekuongerereka kuona aruti a wĩra arĩa andĩke marĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wao, na gũtuĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte gũtirĩ mũruti wa wĩra ũrĩrĩhagio makĩria ya ciringi 5,000. Oho gũtirĩ Mũkenya ũrĩa amũkagĩra motungata o mothe ma thirikari ataingĩrĩte mũtaratara-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka arĩa matarĩ na ũhoti marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Thutha wa mũcemanio wa ndundu ya maminista thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Kakamega ciumia 2 thiru, ndundu ĩno yaiguithanĩirie kũbunja kĩgĩna gĩa kĩbũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa NHIF na gũgĩtua kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩtagwo SHIF ndereti-inĩ ya watho ũrĩa kinyĩtio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo ĩcirĩrĩrwo na watho ũcio ũhetũkio. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa SHIF gĩkweheria watho wa NHIF na kũmba rũhonge rwerũ rwa gũkĩramata, kũmba kĩgĩna kĩa afya bora kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtarĩ marĩhi, kũmba kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arwaru a ndwari cia ihinda iraya ta mũrimũ wa kansa hamwe na ũrigiti wa hi na hi mathibitarĩ-inĩ. We have never been able to operationalize that emergency healthcare. This will be the first time that we are operationalizing emergency fund, chronic illness and critical illness. If you get involved in an accident, you are taken to the nearest hospital, you are taken care of. At the moment you get involved in an accident, you get to the nearest hospital, nobody wants to touch you. Kũringana na mendekithia ma watho ũyũ, no nginya Mũkenya wothe yandĩkithia na mũbango ũyũ rĩrĩ ciana iria andĩkithagio cia ciarwo. Gũtirĩ Mũkenya wothe ũrĩa amũkagĩra motungata o mothe ma thirikari atĩandĩkithĩtie na mũbango ũyũ akorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kwĩyandĩkithia. Mũndũ arega kwĩyandĩkithia arĩhũragwo faini ya ciringi 1,000,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera-inĩ. Gũkĩringithanio na marĩhi ma NHIF kũrĩa mũndũ ararutaga kũringana na mũcara, arĩa andĩke marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mĩcara yao, ĩndĩ arĩa matarĩ na mĩcara marĩrĩhaga gĩcunjĩ gĩa kĩrĩa mathũkũmaga o mwaka kũringana na mũtaratara wa maiganania ũrĩa ũgũthundũrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha hamwe na oho marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Thirikari ĩratanya kũnganagia birioni 144 o mwaka gũkĩringithanio na birioni 44 iria ironganagio nĩ NHIF o mwaka. We have charged the 2.75% is on income, whether you are informal or informal. We will have a way, a means testing, where we determine what is your income.
then we apply 2.75%. But I also want to clarify. I have seen people saying that, so that means somebody will pay 100,000 plus. No, we have a cap of 5,000 shillings. The minimum is going to be 300. And those who cannot pay, then through the means testing as determined by government, will get subsidy. Government will be able to pay for them. Gutire Mukenya uria mukagira motungata mathibitari-ini hatari kuriha kigina giki na mundu arihuragwo faini ya gicunji gia 10% kia marihi maria atarihite. Na niguo gucokereria mubango-ini uyu no nginya mundu arihe thiri hamwe na faini. Kigina giki kirira matagwo ni ruhonge rwa mwanya hamwe na bodi ya arugamiriri kuri aria mananga kana kungumia kigina giki mariohagwo miaka 5 njera, faini ya shiringi milioni 10 kana ciere. Gwetia marihi kuri kigina giki na njira ya ngungo murwaru atarigititwo mundu no ahurwo faini ya milioni 1 kana kiho kia miaka 3 riri mathibitari maria marikungagia wara uyu mari hatikaini ya gukanjirwo marua kurugamio kwa mukira motungata ma SHIF kana faini ya nuthu milioni. Oho ndudu ya maminista ni hetoketie ndereti cia watho wa urigiti wa muthingi uria uritwarithagio na mbere ni maabitha ogima wa mwiri a matura a kwirutira aria maririhagwo ni thikari cia matura hamwe na watho wa kwagirithia motungata ma urigiti kuhetukira nenda-ini. Oho ndudu ya maminista ni hetoketie mendekithia ma watho wa gutigirira mbeca iria ironganio mathibitari-ini ni irahuthika uthii-ini wa nambere wa kwagirithia mathibitari macio. Kigina giki kirigirirwo kurugurio hindi ya thigũkũ ya mashujaa mweri-ini ukite riri ya Kenya makambiriria kurengwo marihi meru mweri-ini wa 11. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nake murugamiriri munene wa fegi ya Equity Dagitari James Mwangi ni ekiraniire ngirimiti ya uiguano na kambuni kiumbe bururi-ini niguo gukindira kwihotora kwao hari kuhurana na thina wa ucenjia wa riera na kunyita itemi umenyereri-ini wa maria maturigicĩirie. Uiguano uyu ukiterere kigomano kigie ucenjia wa riera gitirihitwo na urongoreirie wamuri wa kigena gia kurwa na ucenjia wa riera kuitana na ururu wa ndogo ya carbon uigithia honge-ini cia uthondeki wa indo irabacirira maria maturigicĩirie na kuhimbiria urimi utari na mogwati. Private sector, we have a role and a responsibility to work together with our government to deliver on the commitment that the governments have made to the African people. The effort to address climate issues, we will start as a partner and deeply applaud the commitment of the African states to address climate action and to drive green growth and climate finance. We declare our support to the African Declaration and pledge our commitment in very specific areas. As we signed this strategy that we've worked together with Equity, KM, UN Global Compact to put together is for us to implement step by step. And as was said earlier by Ellen, there is something for each one of us. Heire magana mugwanja kuma kaunti-ini ya Kajiado ni matirihete mathomo ma kugacirithia urimi maria mamukirete kuma kuri kambuni ya Safaricom kuitukira tafarira ya Wezesha Agriculture Program. Arimi aya makoretwo makiamukira mathomo maya kwa ihinda ria mieri 3 na hamwe na maria mathomithitio ni njira cia gutua urimi biashara iri na umithio uhuthiri wa dawa cia mimera na mahiu na oho umenyereri wa maria maturigicĩirie. No mataritwo kuhurana na urithia wa mahiu na guthamathama undu uria ukoretwo ukimarehera hathara na ya gukua kwa mahiu kumana na wagi wa nyeki na mai. Tumefundishwa kitchen garden, tukafundishwa shambani drip lines, kuotesha na hizi madrips, ndio tumefundishwa fenye utatengeneza shamba. Tumefundishwa mambo mengi sana hapa. Sasa tumekuja fenye utapiga shamba dawa kama mimea iko na wadudu, kama kuna kwekwe. Tumefundishwa kila aina ya madawa na tukafundishwa kama kuna watu ambao hawafai